Kibe Watts no agatongoria timu ya Kenya ihenya-inĩ rĩa mita 1500 mbĩtĩka-inĩ cia ateng'eri matakĩrĩtio ũkũrũ wa mĩaka 20 thĩinĩ wa thĩ, na ona thutha wa kwandĩkithia ũhotani ũmũthĩ hĩndĩ ya ũcagũrani wa timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Peru. Kibe Watts ahũthĩrĩte ndagĩka 3 na sekondi 41 gaturumo ithano imwe akiuga ni kwinora ona makiria mwena wa Nyarari ihenya-inĩ rĩa mita 300 kuruga mĩgĩko na nginya mai. Mercy Chepkemoi no atongoririe kũgata tigiti hamwe na Marion Jemgetich. Ũcagũrani wa timu ĩno ũgatirwo mũthenya wa rũciũ na kĩama kĩa Athletics Kenya nĩ kĩiganĩire na ũrĩa meharĩria macio marathiĩ na mbere. Mahenya maya makahanĩka mũciĩ-inĩ mũnene wa Lima kũrĩa bũrũri-inĩ wa Peru mweri wa kanana mwaka ũyũ kwanjĩrĩria tarĩki 27 nginya 31. Hata mpaka mahali nimefika ndio kuambia Mungu asante. Sikuwa nawezanga. Nilikuwa naendanga mpaka sometime na give up. Naona mpaka watu wakubwa hivi. Najiambianga ni kama watanishinda. Kumbe tu mazoezi ndio wanapiga kama mimi. Kwa leo na furaha nimeshinda race na hiyo ni furaha kwangu. Pia namshukuru coach wangu kwa kunitrain na kunipa huwa ananitia moyo kwa hii race, ananiambia hakuna kitu ngumu. Sasa nimeamini leo kweli hakuna kitu ngumu. Hii ni mara ya 4 niking'ang'ana kwa mbio na nimeenda huko tena Australia na Zambia na pia nilikuwa nimeenda Kunda Best.